Nana. Nyona nishika joria ayoro kakera di feitene atia di geri ganero Gosoka wadiri kaneye kuganera Emmanueli wagai neodiri kanete nekioni dasoka kuganera di geri ganero gosoka wadiri kaneye Wadiri kaneye
muthamaki munene na twagucokeria ngatho ni undu wa wega waku Ngai ona ni undu wa wihokeku waku munene na tha nyingi irio tukinyeirie ni wega ni tondu we niwe murui bara munene ni uturuireire bara cia wiki ino yothe na ugatuhotanira ugatuhe wega waku Ngai ona ugatuma tukorwo twi thiini wa gikaro giki rucini rwa umuthi gikigitanitio na ritwa riaku twahoya mwathani kuiguirwo tha niwe twahoya gutherio niwe Ngai mehia maitu mairuka ciothe maria tungikorwo tukwiheirie Ngai na maria mangigiria uke ucemanie na ithui mwathani twakuhoya nigetha ututherie rucini rwa umuthi no twamure nigetha uhote gutucerera roho mutheru wa Ngai uharuruke uikaranie hamwe na ithui nigetha ucerere o mwe witu twi thiini wa gikaro giki turiuma kuo mwathani tukiugaga ni tukuonete ona ni turathimitwo o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Kugathanga tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mukuri witu. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathime thiini wa mabuku maitu ma mahoya gucukura kwa rucini karatathi imwe tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara na nĩ oirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Nĩ kiugo kĩa Ngai kuma Joeli 2 mũhari wa 13. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩa wanga mwĩre atĩrĩ awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we ndiagĩrĩire nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo o rĩngĩ. Luka 15 mũhari 18 nginya 19. Thiĩ na mbere. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkorwo handũ haingĩ atũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kũherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ hia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire andũ ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ. Ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kuwe no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia tũme tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre ya matukũ maitũ marĩa matigaire ituĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ.
ithe witũ wĩ igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũroire mũcitũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Nĩ tũgũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ citũ, tũine tũkĩgatha Mwathani rũcinĩ rwega. Kwaya.
kwa Baba matuine utore moyo-inĩ wakwa ndahoya na wendo mũingĩ ngoro-inĩ. Haleluya. Kei tũikare thĩ mweke ũyũ ũhe kwaya magoce Mwathani na rwĩmbo. Kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria nĩ tũgũthomerwo hĩndĩ ya mahunjio, koguo kwaya ihinda rĩega mũgoce Mwathani na rwĩmbo.
tuhirwe haga kwaya. God bless you so much. Rekei turugame. Wĩtĩkio wakwa ũikaire. Turugame kanitha. Ikiega wĩtĩkia mũtũra muoyo ũrĩa wangwĩrĩire. Ndirĩ na ngararinge kana wĩtĩkio ũngĩ. Turorete mũtharaba. Rekei tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnĩhĩndĩ Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Karatathi 11. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja thutha wa ũtatũ. Ngai wa hinya wothe, nawe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe, nawe nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na mũmaheani. Gwatania kĩendo kĩa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ, na wongerere thĩinĩ witũ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra, ona ũtũrere na ũtugi wothe, na ningĩ ũtũikaragie naguo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoere. Ona tũngĩmatha guothe, tuona ũngĩ ta ũyũ, aca gũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. Ngai tũnyitane ihoya rĩu rĩa kũhoya Ngai atũhe thayũ twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanĩrĩ na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mukui aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe, tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. Tũnyitane twĩ hamwe tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo
mwathani witu. Amen. Hallelujah. Mothe nĩ Revival Sunday. Kũndũ ũcio nĩ ngwĩta praise and worship team getha moke matongorie na nyĩmbo cia kũgoca mwathani na kũmũthathaiya. Kanitha tũrũgame. Nĩ kũheu no ndwagĩrĩire gũkorwo rĩu ũkĩigua heho tondũ wĩ nyũmba-inĩ ya baba ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie. Ũyũ nĩ mũthenya wa goro mwathani atũhete. Yes. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca mwathani. Take over worship team. Sifiwe. Ni agoshwa. Amen. Mundu wothe nĩ igue na ũrugarĩ wa kũgoca mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ngoo kwĩna heho. Ni lazima tumsifu Bwana. Ambia mwenzako lazima tumsifu Bwana. Lazima tumsifu Bwana. Ewagereira gwetigĩrwo ewagereira kwenyirio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we Jehova ndũire njĩraga ta maithori ndaranokio wa Ngai ajarĩire mathe mwana thũ ragia mwe kakwa Jehova ti kwanjũ atĩ kwara moko na
wakwa Ngai wakwa we magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we magegania Monene Ambararia Ngai rũcinĩ rũmũthĩ we monene we wa magegania wagereire nĩtwoigane wagereire wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Eni waparario Eni waparario we wa magegania Eni waparario Ngai wa Ngai ciothe ruka orogero Ngai wa Ngai ciothe etsokwende Ngai wa Ngai netokwendete mũno Ngai wa Ngai ciothe negũkena nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa maende matana negũkena nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa maende matana igane kĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũithe wa maroma igane we tũngereke kĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũithe wa maroma negũkena nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa maende matanoga negũkena nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa maende matanoga chezea Bwana. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa makofi ya juu. Yeni zunguka Yeni zunguka Yeni aile tumaririo na makiugatia Yeni kanitha mororio Yeni buzunguka Yeni chini kwa chini tumwimbie Yeni juu kwa juu tumwimbie Yeni kanitha toro netwenda Jesu na ithuĩ tũkuga Yeni kanitha tororio netwenda Jesu na ithuĩ tũkuga Oh, we must praise him in an African way. Oh, we must praise him in an African way. What so we must praise him in an African way. Gayo wakero de mwendete. Gayo wakero de mwendete. Gayo wakero de mwendete. Aya, ruka, swim. Hallelujah. Goro yakwa nĩkũkwenda
vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Cheza. Eni ene kyane go mugashane go mweda. Le komogasha, komogasha moga. Hallelujah. We praise Him in an African way. Yes, Sayanje. Sayanje, yes, Sayanje. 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 Yes, hallelujah. Singiza mabega kidogo. Hey, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sayanje. Sayanje, yes, Sayanje. Hallelujah. Mwana wa Nyasaye Sayanje. Cheza. Hallelujah. Hey. Wapi changwe. Hey. Oh, watarudi. Yesu atarudi. atarudi, Yesu atarudi. Yesu atarudi. Hey. Yesu mwana wa Nyasaye atarudi. Ina nyagashoka. Yesu nyagashoka. Nyagashoka, Yesu nyagashoka. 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 Yesu mwana wa Nyasaye atarudi. Cheza. Wapi shangwe na vigelegele. Cheza. So we must praise Him. Praise Him in an African way. So we must praise Him. Praise Him in an African way. Aya Kimasai. Ruka Kimasai kidogo. Haya weka sasa twende. Nasiba, Daniel Nasiba. Wapi shara vigelegele. Praise Him in an African way. Wakamba hello. Nakwanzie ngai wakwani nakwanzie tata. Many of you can remember tata. Tie ngai wakwani nakwanzie tata. Haya basi. Nikagita twende. Hallelujah. Oh daddy daddy Daddy, daddy. daddy daddy oh daddy daddy oh daddy daddy Daddy, daddy. Sakawaya Yeah. what Sakaw daddy daddy Daddy. oh daddy daddy haya cheza basi And as we go in the presence of the Lord,
nä rwä mbo rå rå atä ndigatiga kuga å rä mwega na ndigatiga kuga wä Ngai. Haleluya. Ndigatiga kuga å rä mwega, ndigatiga kuga å rä Ngai. Arĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Nĩngũgatha mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, kumagio igũrũ na thĩ. Wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkagĩa ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩu. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Ũndutĩte o kũnene, ũkanjoya igũrũ rĩa mathĩna, na ihuhũkanio ciothe cia thĩ. Ũkiuga atĩa ndĩ mbere yaku, amũkĩra ngatho ciakwa, tiganĩre na tha ciaku. Nĩnjũĩ ingĩtũũraga kũ, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, mbere oya kamwe Baba yako, wĩre ndũgatiga kuga wĩ mwega thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Mwathani nĩ rũrũ rwa mũthĩ Ngai, ani nĩ twakũneneia rũciinĩ rũrũ mũthĩ. Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na oya kamwe gaka ũthaka Mwathani nĩ wagĩrĩire Ngai na tawe. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa mĩguĩ na tũkia Ngai. Thengio Ngai nĩ maũndũ manene wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ. Nĩ twagũthathaia na nĩ twagũtĩĩa Mwathani Ngai. Rũciinĩ rwa mũthĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. You remain to be in our lives, Jehovah. You remain to be Jehovah in our lives. Twagũtĩĩa na nĩ twagũthathaia, tũtigatiga kuga ũrĩ mwega. Mwathani nĩ twagũkararia, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikaga. This is our declaration this morning, oh God, that tũtigatiga kuga Ngai wewe mwega Ngai. Marĩa twĩkĩire tũtikana kuga Ngai. We worship you, we your name, oh God. Marima, oh God, ona ihinda-inĩ rĩrĩa andũ maragia maũndũ maritũ Ngai, kuga ũrĩ mwega Mwathani Ngai. Jehova Nisi, oh God, tũgĩũka mbere yaku Ngai, rehe mbere-inĩ Mwathani, tũkiugaga atĩ Ngai we ũrĩ mwega, na tũtigatiga Mwathani kuga atĩ we ũrĩ mwega. Nĩ twakwa
ya Ngai Jehova nisi nitwanyi harere jaku ora goshithia na orere ito nitwago ya Ngai na nitwago te Jehova nisi we love you, worship you, we honor you, oh God. You reminded us in the book of Jehovah God kagwe kodo mwero thini wa so oya kega kega yoke wedo mwero ne wa orera waku retwariganiro ne maundu maria matene yoro thini wa metorera ito Ngai. We adore your name, oh God. We thank you, Jehovah Lord. And that ito tiga mwega Ngai netogotea twakwa we thank you because you're taking far God. We thank you because beyond our imagination, God. You have reminded us, oh God. And that your hand is not short that it cannot deliver us, oh God. My Father and my God, we have so many petitions and so many prayers, oh God. Over my Father and my Redeemer, oh God. May you come, Jehovah, and heal us, oh God. May you come, Jehovah, Nisi, oh God. It's all the guy you get out. Thank you, Jehovah. To tiga kugore mwega mwadhanika. Say Jehovah, twakwa baria. As I invite Captain Faith, itikira ikue hidarere tudie mbere ya Ngai. Kindly Captain Faith come forward, lead us with the intercessory as we sing this song. Kana tukiina rwimbo rugaga hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, tuire Ngai ni wega. Tionete hotani wa Ngai. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Kweli si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza nazo zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhoke. Thengiũ Baba witũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ta ũyũ nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku tũgũthathaiye na tũgũcokerie ngatho Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩte. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtwarahũra gatagatĩ kangĩ matanahota kwarahũka Mwathani. Angĩ nĩ kũrwara marwarĩte, angĩ Mwathani ona matiuma ho nĩgetha marahũke Ngai. Thengiũ Baba nĩ tondũ wa gũtũtua matigari maku rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũke gũkũ Ngai witũ tũgũcokerie ngatho nĩ mawĩko maku manene. Nĩ tũkwenda kũhera mehia mahĩtia maitũ mothe Mwathani
maria ungicuthiriria na ututarire twakuhoya ithe witu wa iguru witikire guturekera nigetha tuhote gutwarana nawe ni tondu twiraga mehia no mumangigiria tuhote gutwarana hamwe. Thank you Ngai ni tondu wa mubango wa kanitha waku muthenya wa umuthi nigetha tuke mbere yaku Ngai kigongona-ini giaku nigetha tuke utwaririe kigongona-ini giaku nigetha twiiturure nigetha tukiuma thiini wa gikaro giki Ngai tume turi arathime niwe. Thank you Baba ni tondu ni utuhete bururi witu Ngai wa Kenya. Ni wega Mwathani ni tondu nikuo tuikaraga na nikuo onire gutwagiriire. Ni tukwenda kuhoya iguru ria mutongoria wa bururi munyinyi wake ona aria angi othe mari hamwe Ngai. Baba witu ni turenda kuneana bururi witu moko-ini maku. Muthamaki uri tha ni tucuthirine tukona maundu maria mothe marekika kuo na tukamenya ithe witu wa iguru tangituhotanira ithuĩ tutingihota. Twagikuhoya ithe witu wa iguru korwo riho na wakorwo riho maundu mothe ni mekwagirira Ngai. Ni ugutwehereria misukasuko yote katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu wewe unaweza. Ni ugutwehereria mibango yothe na kwihithirwo ni uria moru nigetha ukiatuharaganie Ngai. Baba witu turahoya gukorwo kuo gwaku maundu-ini mothe ni tondu ni tuĩ ati hari ukoragwo maundu mothe ni mathiaga wega. Ni tugucokeria ngatho ni tondu ni turahota gucokanirira nigetha tukuhoe thiini wa nyumba yaku Ngai ona kuria kungi urahoywo. Nikio ni tukwenda kuhoera kanitha waku mutheru kundu guothe Ngai. Baba witu maririkane nigetha twakuhoya tuigwe na ni twi ni ugutwikira maundu mega na manene. Tugikuhoya iguru ria bishop witu wa diocese ya Mount Kenya South. Baba witu muririkane o hamwe na mabisofu aria angi ithe witu wa iguru o haria mari maratungata Ngai. Twakuhoya umateithie ihinda riri marathi na mbere makiovaciaga kanitha waku Ngai. Muthamaki uri tha matuonererie njira iria twagiriire ni kugera na no tugucokeria ngatho Baba. Ni tukwenda kuhoya iguru ria atungatiri othe machidikoni othe Mwathani ithe witu wa iguru ona tukiririkanaga kanitha uyu witu wa St Mark's Mukui Ngai. Muthamaki uri tha ni turenda kuneana kanitha uyu moko-ini maku. Tugikunengera area dean witu Grace nigetha umuteithie mahinda maria ari ikaraga thi ithe witu wa iguru kubanga maundu. Muthamaki uri tha twakuhoya utuikage uteithio wake wa hingo ciothe. Tukineana family yake moko-ini maku. Twakuhoya ithe witu wa iguru thie na mbere kumaririkana na kumeka maundu mega ona gucemania nao kuria marabatara Ngai ni tondu wi mwega na wi mwihokeku. O hamwe na aria angi maratungata thiini wa kanitha uyu thiini wa oteno ya St Mark's Mukui. Muthamaki wa iguru ni umoyo na family ciao ni ucioi. Twakuhoya witikire kumaririkana ona kumeka wega Ngai. Tukiririkana ona thuria kanitha ithe witu wa iguru na family ciao. Tukiririkana Kristiano othe Mwathani na family ciao. Baba witu twakuhoya kuma mukristiano uria mukuru muno o kinya uria munini muno wi guku kana me micii. Muthamaki uri tha umaririkane na umarathime ithe witu wa iguru kumarathima ona gucemania na mabataro mao ni tondu wi mwega. Ni tukwenda kuririkana ithe witu wa iguru ona ikundi citu ciothe thiini wa kanitha. Twakuhoya thina mbere ugituongagirira hinya ona ugitutugaga no tugi waku ni tondu ni tuĩ ati wi utangitutuga tutingihota guthie na mbere. Twakuhoya tulirikanire ari othe mari thibitari Mwathani marwarite amwe ni tumoi na maritwa mao na angi tutikumamenya. Baba witu ni twakuhoya ni tondu we oturaga uri muhonania umaririkane ona mahonie mirimu yao Ngai ona aria mari micii ona aria mari thiini wa kanitha uyu Ngai. Tukite nigetha tuhonie miri ona tuhonie ngoro. Ritwa riaku Mwathani rirogocwo ni tondu ni tuĩ twakuhoya ni utuiguaga. Twagikuhoya ithe witu mwene hinya wothe witikire gutuigua. Mahinda maya ni tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wa revival iria ikoretwo igithie na mbere thiini wa kanitha uyu witu Ngai. O kuma muthenya wa iyo kinya wa ira o kinya muthenya wa umuthi. Muthamaki uri tha ni tukuonete na tukona ugika maundu manene. Ona muthenya wa umuthi ithe witu wa iguru no tukuonete. Ona haria hatigarite Mwathani ni moko-ini maku. Tukineana muhunjia witu wa umuthi moko-ini maku Ngai.
twakuhoya umuhuthire ta uria kwenda kumuhuthira ithe witu wa iguru ni tondu ni tuyi ati we woka maundu manene ni mekikaga maundu manene marwekika thiini wa oteno ya Mukui muthenya wa umuthi mwathani. We are still inviting your presence so that you can continue being with us, O Lord. Baba witu, thank you ithe witu wa iguru ni tondu ni utulirikanite ona ni utwikite wega twagikuhoya haha tukinyite ni tuonete hinya waku haria tutigarite mwathani ni turakunengera moko-ini maku nigetha tuthie na mbere ugitutungataga nikio ni twahoya twitikitie ni waigua na maria tutanagweta mwathani na niwe ni mabatubatarĩtio nimo. Baba witu twakuhoya utuheanirie na macio o ritwa-ini ria Jesu Kristo uria rwe mwathani witu ni twahoya. Amen. Riria wanyonirie kuhoya Akenire. tukuhana ihoya ria mutheru Kristom twi hamwe. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranĩire ati hindi andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuhe ithue ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tugukuhoya utoria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuku maya turi guku thi na tukona muoyo tagathira matuku maria ma tene na tene. Amen. Haha ni handu ha kugegania mutharaba-ini hena gikeno thutha wa thina mutharaba-ini. Haha ni handu ha kugegania kigongona-ini kundu cio nitukugatha mwathani tondu wa gutuhe ihinda ringi ria guka ithuĩ ũcio ũngĩ mũriganĩtie na ũkorwo mũtirĩ mũrageithania. Rĩu nĩtwetĩkĩrio kũgeithania mwĩre Ngai nĩ akwendete na ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku. Let us appreciate the Lord. Tũkĩ appreciate Ngai tuoyaga moko igũrũ. Give glory and honor to the Almighty God nĩũndũ wa gũtũhotithia gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda maya nĩ ngwĩta secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere na gĩka ũguo nao arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho itiganĩte ũngĩenda kũrehe kĩgongona-inĩ wĩharĩrie nĩ ũgũka thutha wa notice. Secretary, karibu. Mwathani agoco, karibuni nyumba-inĩ ya Ngai muthenya wa ũmũthĩ twĩna revival na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire muthenya wa ũmũthĩ. Akorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ ũrũgame tuguo tũkũmenye, kana ũkorwo mũthĩ nĩguo woka gũkũ muthenya wa mbere na ndũrĩ wathoma na ithuĩ kahinda nĩ gaku. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue tũiganĩrĩte twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwambĩrĩria na mission, tũgũkorwo na mission ĩrĩa gũkorwo kuo mweri wa 8 na nĩ ngũria athuri a kanitha maingĩre kũu gatagatĩ-inĩ kũrĩa indo iria tũrenda mũtũteithie nacio cia hĩndĩ ĩyo ya mission. Nĩ tũrenda mũtu wa ngima, nĩ tũrenda mũtu wa cabaci, nĩ tũrenda mũcere, nĩ tũrenda sukari, nĩ tũrenda iria, nĩ tũrenda matumbĩ, nĩ kũrĩ na ngwacĩ na ndũma na mboga na mbembe na mboco na waru. Mũigue mũndũ nĩ ekũheana kĩrĩa ekũhota.
kiumia kĩ mbere itũ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Bethlehem, na nĩ marorio macemanie thutha wa service nĩ ũndũ wa mathiĩ na mbere na mũbango ũcio. Kiumia nĩ tũga-celebrate andũ arĩa maciarirwo mũthenya wa July. Okorwo wĩ hau waciarirwo mũthenya wa July, ũgoka wĩharĩirie gũcokia ngatho. Ũmũthĩ nĩguo climax revival weekend ĩrĩa yambĩrĩirie kuma Friday, na arĩa macikoretwo magĩũka nĩ njũĩ nĩ marathimĩtwo, na ũmũthĩ nĩguo tũgũtiriha ũhoro ũcio. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu wa ihiga rĩa Mũchatha project, na kiumia ihiga twaheanire toũ, Igri service maheanire 9,370, Kikuyu service 13,780, ciothe ciaturanĩrwo cigoka 23,150. Ũmũthĩ nĩ tũkuoerwo ihiga nĩ James Jega Kamau. Senior citizen nĩ mũraririkanio nĩ gũgakorwo na service gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 4. Kuma kama department nĩ kũramenyithanio nĩ gũgakorwo na Karura Archdiaconry seminar ĩrĩa ĩgakorwo All Saints Gaciĩ kuma thaa 8. From Mothers Union Department nĩ maroiga fellowship ya Wednesday ĩgakorwo Emmanuel Church Kĩrienye, na nĩ ya prayer and fasting, na ĩkambĩrĩria thaa 4. Atumia nĩ marorio magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 3. Jumaa mweri 28 nĩ gũgakorwo na seminar ya widows and singles ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Emmanuel Church Karuri. Mũndũ ũngĩenda gũkanakorwo agĩthiĩ arorĩandĩkithie harĩ Mothers Union Committee. Atumia nĩ marorio matigie thutha wa service. Mothers Union Sunday ĩgakorwo mweri 3/8, nayo Talent Week ĩkambĩrĩria mweri 31 wa Mũgwanja. Fellowship nacio cihana toũ. Fellowship ya Gariri ĩgakorwo gwa Stephen Mugai Kariuki mũthenya wa Jumaine thaa 10. Judea nĩ marorio macemanie thutha wa service. Bethlehem magakorwo kwa Nancy Jerry Bogua thaa 10. Macedonia magakorwo kwa Margaret Nyagĩthua thaa 10. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, famĩlĩ ya Icaria twĩna kĩrĩa tũkĩmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ Alex Memia Icaria kĩrĩa kĩonekire wa 4 mweri 20. Nĩ tũramũria mũnyitane na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Karura ka Mũrĩmo Mũthaiga Estate thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ aramithi mweri 27 kwao mũciĩ Kagongo wa Ngunyu. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, famĩlĩ ya mũtigairĩ John Nyaga Kariuki kana wa tata nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Timothy Kamau Nyaga kĩrĩa kĩonekanire kiumia. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine. Nĩ mũrorio mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ ũmũthĩ thaa 9 hakuhĩ na Gathiga Shopping Center. Service ĩgakorwo St. Stephen Church Gathiga kwanjia thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko kaburi-inĩ cia Gathiga. Ndĩna marũa haha ma Jamsel Impressions Limited na Sarume wa Jajega, Eda wa Bui Muturi, Peter Gĩtwaria, John Higa. Kaida aka nĩ ngũhe Church Warden oke na kaũndũ arenda kuga. Mwathani akumio kanitha murega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ni ndĩ mwega, nĩ ndĩrakenerera Mwathani ũrĩa ũnjũkĩrĩrie na ndehe nyũmba yake, na ngamenya twĩ hamwe nĩ tũgũtuĩka kũrathimwo. Hena maũndũ
na no matuĩke matatũ. Wa mbere tũrĩ na revival, na ndĩramenya nĩ tũrakenerera ũguo. Nĩ ngũmenya nĩ tũgũkorwo tũrĩ akwarahũrwo kinya mũico wa mwaka, nĩ gũkorwo Mwathani nyonete nĩ wega. Harĩ na concern twĩnayo, ndĩna note haha. Note ĩno nĩ ĩra-rejectirwo bengi, na twĩna nyingĩ mũno. Obatori tuoka kũheana, nĩ ta tũraheana kĩrĩa ngwĩciria kĩarema gũtũmĩka kũrĩa mĩciĩ-inĩ, na concern nĩ twatua kũrehe altar-inĩ kana kĩgongona-inĩ, reke tũrehe kĩrĩa gĩgũtuĩka gĩa kwamũkĩrwo nĩ Mwathani, tondũ ũkĩona kĩregetwo nĩ bengi-rĩ, ona nĩ njũĩ Mwathani nĩaregete. Reke kĩrĩa twatuĩka akũrehe mbere ya Mwathani gĩgakorwo gĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ, mweri ũyũ arĩa makĩhota gũthoma harĩa, nĩ tũrerwo nĩ mweri wa kwĩgwatĩra kĩgongona na arĩa matungataga kĩgongona. Mũkĩririkana mahunjio marĩa mathire mũthenya wa Sunday, ũguo nĩguo twahunjĩirio. Tũtuĩke a kwĩgwatĩra kĩgongona na arĩa matungataga kĩgongona. Na tũkĩrwo mũthenya wa Sunday diocese yothe nĩguo tũgakorwo tũgĩka. Na tondũ nĩ tũĩ atĩ kĩgongona twagĩrĩirwo nĩ twĩgwatĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndĩramũria na gĩtĩo, mũthenya wa Sunday tũgoka na special sacrifice. Kĩrĩa gĩothe ũtũraga ugaga ingĩheo kamweke ga gũtwara sacrifice, kana ingĩheo kamweke ndware kĩheo kĩgongona-inĩ, ingĩheana kĩrĩa kĩega, nĩ ndĩroria tũgatuĩka a kwamũra wiki ĩno yothe, tũtuĩke a kũhoya na tũtuĩke a gwathĩka, tũkarehe kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩgongona-inĩ mũthenya ũcio wa Sunday. Na nĩndĩretĩkia nĩ tũgwĩka ũguo, nĩ gũkorwo Mwathani nĩwe tũheaga na nĩwe twathĩte, tondũ ndaiga ĩno nĩ theme ĩrĩa yothe ĩrahũthĩka diocese makanitha mothe Mount Kenya South. Ĩyo nĩyo theme tũkoretwo twĩnayo na tũgakorwo tũkĩmĩtiriha mũthenya wa Sunday, na nĩ ndĩramenya nĩ tũgeka ũguo. Njoe kamweke gaka njokie ngatho nĩ gũkorwo nĩ ndĩramenya nĩ mũgũ-support mission week ya August. Mwanatuĩka a kũnyita mission na njĩra ya magegania, na nĩ ndĩretĩkia nĩ mũkũnyita na njĩra ya magegania. Ũmũthĩ nĩ ndona andũ maheana indo ciao, na nĩ tũgũthiĩ kũheana indo citũ o kiumia kinya hĩndĩ ĩyo mission week ĩgakinya na yakuhĩrĩria, nĩ tũgakĩrwo ũrĩa ĩgakorwo ĩtariĩ kuma mweri 15 kinya mweri 20 August, nĩguo twĩna mission. Mũrathimo, rĩtwa ndicenjetie nĩ Ann Wanjikũ wa Njoroge, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Thank you. Rekei tũhũre mwarimũ rũhĩ our church warden. Thank you mũno. Ona secretary witũ nake tũmũhũre rũhĩ ũndũ wa gũtũthomera notice. Ngai aromũrathima. Rĩu arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tĩkĩrai gũka getha tũhoe hamwe na inyuĩ, na ũrĩa ũngĩ wĩna ngatho itiganĩte kwaya rwĩmbo nĩgetha andũ moke.
tuhoe. Twakugatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai na tha ciaku na wega mũingĩ iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku Mwathani. Moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũcokeria ngatho na icunjĩ ciao cia 10 na ngatho itiganĩte Mwathani kumana na umithio wa irathimo iria marathimĩte nacio. Aya moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega Mwathani kuma ngoro ciao thĩinĩ, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio wao, nĩ ũkoretwo wĩ riumagarĩro rĩao, nĩ ũkoretwo Mwathani wĩ ũteithio maũndũ-inĩ mao mothe. Mena gĩtũmi gĩa gũkwĩra thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩte. Ĩtĩkĩra rĩu kũmaririkana na kũmoya moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre kũmaririkana o mũndũ na ibataro rĩake. Arĩa othe marũgamĩtie mbere-inĩ yaku Ngai rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũromaiguĩra tha, ũromahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Arĩa arwaru Mwathani twamahoera kũhonio nĩwe. Arĩa maritũhĩirwo na mena maũndũ maramarigica Mwathani, na ũndũ wa kwĩhokeka na kiugo gĩaku Ngai tũrĩa ugĩte thĩinĩ wa Malaki 3:10 atĩ tũrehe indo Ngai ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na tuone ũrĩa Mwathani ũgwĩka. Ayo Mwathani ũromahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ, ũromongerera nyingĩ ciao cia gwĩteithia Mwathani. Ngai ithe witũ marotũra marĩ aku arathime, ũkoragwo riumagĩrĩro rĩao na icokero rĩao. Na Mwathani Ngai ithe witũ, tondũ ta ũrĩa ũtũraga muoyo wĩ mwĩhokeku, we nĩ ũramenya o ũmwe wao na ibataro rĩao. Ũromahingĩria Mwathani na ũmeke wega. Rĩu Ngai ithe witũ iheo ici manyitĩte na moko mao, ciũkio cirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona kũraya. Nĩguo ũrĩa mothe Ngai ithe witũ, ũthiũ waku ũromarĩra, ũkoragwo wĩ riumagarũrĩre na icokero rĩao Mwathani. Aya twandĩkire nĩ aku arathime, na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio wĩna-inĩ waguo wa kũmokĩrĩra ũkagacĩra, nĩ tondũ nĩ aku arathime. Ũromairigana rũrigo rwa thakame ya Kristo, marotũra makenagio nĩwe, ũkĩrathima wĩra wa moko mao, makiumagara makona, ona makona nyingĩ Ngai ithe witũ cia mabataro mao na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Ĩtĩkĩra rĩu kumoya moko-inĩ maku no mahithe tha-inĩ ciaku marathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Hena maciara ma mbere Ngai tũhoe nĩ tondũ wamo. Twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa ndungata ĩno njĩhokeku ya kũrehera Mwathani maciara ma mbere kumana Mwathani na umithio wa mũgũnda wake, ona wĩra mũnene arutĩte Mwathani wa kũramata Ngai ithe witũ kĩrĩa ũmũrathimĩire. Ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko make, kũrathima mũciĩ wake Ngai, ũmongerere nyingĩ ciao cia mabataro mao na nyingĩ cia kũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrathima mũgũnda ũcio ũrokũra, na ũrowongerera Mwathani ũciarage maita igana kwa igana, na ndungata ĩno ĩtwĩre ĩrathimĩtwo nĩwe hamwe na nyũmba yake nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Let us appreciate the Lord. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ũguo nĩguo Ngai ekaga. Madukani, karibuni mugoshe Mwathani na rwĩmbo rũmwe. Kirai gũka. Right. Makĩina tondũ nĩ ndameta already, mwarĩkia kũina nĩguo tũgwĩta ũrĩa ũkuoya ihiga, ũguo geriai kũhiũha.
mahore ruhero wega Ngai aromurathima kanisa madukani mukinyire o hau tungatai Ngai nake ni guthia kimwika wega. Riu ni ihinda riega twite ithe wa Kamau karibu nigetha tuoere ihiga. Mwathani agocwo nĩ ndetwo ithe wa Kamau na rĩrĩa athuri maraugire atĩ nĩ nguoya ihiga mũthenya wa ũmũthĩ na wĩra wa Ngai ndũkĩregagwo manjĩra rũcinĩ nĩ niĩ nguoya ihiga ndamera hatirĩ na thĩna tondũ wĩra ũyũ twĩtĩirwo nĩ Mwathani. Koguo kĩrĩa kĩu kĩrakwo mũcatha nĩ ithuĩ twagũrĩte tũrĩ athuri no hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa yuthi na nĩ wega ũguo ĩria ndinionire nĩ wega tuhande ihiga nigetha rĩrĩa tũgakĩambĩrĩria kũruta wĩra tũgakĩruta wĩra mwega twĩharĩirie. Mwathani agocwo. Rĩu no mũke nigetha tũkĩkĩre ihiga ritũ nigetha tũgĩthiĩ na mbere gũgĩaka mũcatha. Mwathani agocwo. Ndaikia ihiga rĩakwa na inyuĩ gĩũkei nigetha tũkĩrĩkie. Mwathani nĩegũtũteithia nĩ tũgũthiĩ na mbere o tũgĩakaga tondũ wĩra wa Ngai ti wĩra wa ũkombo. Ona twarĩ na njamba ĩno twĩ yuthi etagwo ithe wa Njeri. Ũkai tũhande ihiga. Ũkai tũhande ihiga. Ũkai tũhande ihiga. Ũkai. Ũkai tũhande ihiga. Ũkai tũhande ihiga. Ona inyuĩ mwĩ thutha nĩ ndĩramuona. Ũkai tũhande ihiga. Iga wĩra ũyũ nĩ wĩra wa Mwathani ti wĩra wa ũkombo. Ũkai tũhande ihiga. Tuhurire baba ruhi. Thank you muno ithe wa Kamau. Nĩ wĩra mwega Ngai akũrathime. Rĩu mahinda maya twĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩ ngwĩta wana youth nĩo mekwa shine kana nĩo megũkaribisha
Mũhunjia ũrĩa twĩ nake Evangelist Kibali, karibu sana. Ngai arokuhuthira uria kuona kwagiriire utukinyirie ndumiriri yake. Tumu appreciate. Thank you for coming. Youth ukai kanitha na ithuĩ tũkũrũgama getha matuinithie. Ũmũthĩ nĩ revival, mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho nĩgetha twarahuke ũhoro-inĩ wa gũtungata Ngai na manatithero. Kei tũrũgame. Tupigeni makofi. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. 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 Orokumia, orokumia, Orokumia wa magegania. Orokumia, orokumia, orokumia wa magegania. Orogerwa, Orogerwa wa magegania. Orogerwa, orogerwa, orogerwa wa magegania. Abarario, abarario, Abarario wa magegania. Abarario, abarario, abarario wa magegania. Orokumia, orokumia, Orokumia wa magegania. Orokumia, orokumia, orokumia wa magegania. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Kũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Jesũ muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo. Muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo. Atonya thĩinĩ wa kanitha. Agacusha mehia magathira. Kanitha ũkarũgĩra Jesũ. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo. Muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Ĩniana mũngĩnyitana moko mũmũrume. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Ĩniana mũngĩrorana mũmũrume. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Kanitha mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Kanitha mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Ona mũngĩnyitana moko mũrume. Ũcio mũrathime ndũngĩrumĩka. Ĩniana mũngĩrorana mũmũrume. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
gerumeka Eni mahuta mora mene mora dime Osha mora dimena gerumeka Na moko momorume Osha mora dimena gerumeka Na mogero rogana momorume Osha mora dimena gerumeka. Wapi makofi kwa Yesu? Orera Ngai ruhiro wega. Amen. Ucio muriganitie nake munengere high five mwire toa sura ya baridi. Ono korwe na makororo ucio nge mwambie toa baridi, toa baridi. Fikia watu wawili watatu, andu eri atano mere toa baridi. Niongezee mic bro, niongezee mic. Amen. Fikia watu wawili watatu, waambie toa baridi, toa baridi. Toa baridi, toa baridi in Jesus name. Alafu pigia Yesu sadaka nzuri ya makofi. Amen. At least unakaa unatoa baridi kidogo. Amen. Muangalie huyo mwingine, mwere unakaa poa. Onokore na makara maige, mwere unakaa vizuri. Mwere unakaa vizuri. Amen. Nega na mena miaka 60 guthie na iguru. Haya, kunao andu a miaka 60 guthie na iguru, ketuone. Amen. Nega na me TikTok na Facebook. Amen. Horira aciaria cio acoco makofi mega. Ado a 50 gucoka na iguru. 50 40 30 20 ajipigie makofi juu mko hapa. Amen. Wow, such a nice time. Yake neraga ini ndo wako heka nyaga aka. My name is Evangelist Kibali. Tikemani Kibali favor. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Na de modo wedete Kristo na ne hikanetie de na mutumia omwe uria ni mutumia tondu thiko ici ni guthukite na Ngai agaturathima na ciana igiri na ni njokire nake oko turathime niguo ndambiriria thiete muhurire ruhiro wega. Amen. Mwathani agoshwo rĩngĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Muthoni na ndĩ mũhonoku na nĩtũkenete nĩ gũkorwo haha. Ngai amũrathime. Pigia makofi. No tondu ndarerirwo kũrino-inĩ twambagĩrĩria na karwĩmbo kamwe tiguo ndukahure ndarama tũkũina ũguo tondu heho ĩyo no mwaka yume. Mwathani arogocwo. Mũrũthi wa Juda ũkagoro, mũrũthi wa Juda ũkagoro, Mũrũthi wa Juda ũkagoro yakwa ũkaũndathime. Mũrũthi wa Juda ũkagoro, Mũrũthi wa Juda ũrarũhĩtu nĩ ũndũ wa heho. Mũrũthi wa Juda ũkagoro yakwa ũkaũndathime. Atĩ na woka nĩngũhona ũkagoro, na woka nĩngũhona ũkagoro, na woka nĩngũhona ũkagoro yakwa ũkaũndathime. Atĩ na woka nĩngũtogoro, na woka nĩngũtoga ũkagoro, na woka nĩngũtoga ũkagoro yakwa ũkaũndathime. Kanitha wethagetha Jesu witũ akirie gũcoka, na we ũrĩa ũkomete toro meciria make. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu ĩharũrũka tũinũke. Kanitha wĩthagethage gũcoka, na we ũrĩa ũkomete arahũre meciria make. Atĩ ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu ĩharũrũka tũinũke. ahũrĩra Ngai rũhĩ tũgĩikara thĩ.
Amen. Wakere ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mutungatiri wito kuhe kanya gaka na kunjitikiria ngoro twina ithui haha turathimo hamwe. Wira wa mutungatiri ore ndiramwirire muthenya ucio ngi ti wira muhuthu. Ngoretwo ndinake kuma Friday haha na ndakoretwo akigwa wega na ndari atira muthenya ona umwe ati mucii homa ni muikarire okaga o ria hana. Wira wa mutungatiri ni wira wa no muhaka korwo igwite Ngai wega. Ndameraga example wira wa muthigari arihagwo kuigwa bad news kuma rucine. Muthigari aingiraga police station akaheo makesi masira accidents andu moragana mundu watunywo mundu waiywo na hwaine agacoka gwake ateithĩtie andũ. Na wĩra wa mũtungatĩri the same time oyaga wĩra wa kũigua maũndũ mega na maũndũ moru the same time. Nĩ ekũhũrĩrwo thimo erwo he visa ya uma nĩ arathiĩ America. Mũcirika ũmwe nĩ ena kĩhingũro kĩa nyũmba na akaigua ngoro yake ĩ njega. He mũndũ arahoire arahona akaigua ngoro yake ĩ njega. Ningĩ akahũrĩrwo thimũ he kana kahurũka, he mũtumia wahurũka, he mũndũ waiywo. Koguo thaa ici akoragwo ena gĩkeno, ihinda rĩngĩ akorwo agĩcaya, rĩngĩ ena gĩkeno, akoragwo na imbalance life. Na wĩra wa mũtungatĩri nĩ wĩra mũritũ mũno. Na nĩkĩo Musa andũ mamenyire ũrĩa tũngĩhota gũcinda kesi kana kũrũa mbara nĩ rĩrĩa twanyitĩrĩra moko ma Musa na mahoya. Na kiugo gĩkauga rĩrĩa manyitĩrĩire moko make na mahoya nĩguo mahotaga mbara ciao. Na rĩrĩa moko ma Musa macokaga thĩ hau nĩho mahotagwo. Nĩ tũthomete hau na ũrĩa tũngĩhota gũteithia kana kũrũgama na mũtungatĩri witũ nĩ kũmũhoera na kũmũnyitĩrĩra. Na Reverend ndĩ haha kuga nĩ tũkwendete tũgũtĩĩte on behalf of kanitha turahura makofi maya maitu mothe ukwira tunakupenda na tunakuheshimu. Piga makofi mazuri ya kumheshimu. Amen. Wow, the praise and worship choir, instrumentalist, adoinada wapigie makofi, wamefanya kazi mzuri in Jesus name. Amen. Twambĩrĩirie Friday na arĩa makoretwo kuo I believe nĩ tũrĩ andũ arathime. Friday nĩ twahotire kuona atĩ Ngai agũtigithũkanagia nĩguo akũhũthĩre wega na arute wĩra nawe, no ngoma agũtigithũkanagia nĩguo akũnyarire na make sure nĩ wathira. Na tũrahota kuona kwĩna maũndũ maigana ũna we nĩguo hote gũtherema kana andũ arĩa tũĩ manatherema maũndũ-inĩ maigana ũna, andũ acio nĩguo mathereme he ũndũ ũkoragwo thutha wa ũndũ ũcio ũtheremete. Okorwo nĩ wĩra, okorwo nĩ huduma, okorwo nĩ kũrĩa arutaga wĩra, he ũndũ ũrĩa ekaga. Behind every person there is a spirit that operates behind. Na nĩkĩo mweri ũyũ ta diocese kana Anglican Mount Kenya South tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa altars, raising godly altars and ownership. Ona itathiĩte na mbere na kĩrĩa tũrarĩrĩria, nĩ ndĩronire bishop araugĩte ati mweri ũyũ mweri 30 andũ othe magoka na sacrifice ya servanthood nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutaga wĩra wa Ngai. Na nĩ njũĩ ĩka happen 30th on mweri 30. Make sure wĩna kĩndũ. Atungatĩri aya mokaga haha o mũndũ nĩ arĩ grace yake. The man there ena grace yake, mom ena grace yake, arĩa marutanagia wĩra nao mena grace yao, and their levels iria tũtangĩthiĩ tũtakuĩte grace. Uga grace mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩguo korwo successful na korwo mũndũ ũrathiĩ wega na mũtũrĩre una need vitu tatu. Number 1, you need anointing. Sema anointing. Anointing na Gĩkũyũ ni maguta. By the way, naitwa Kibali, mimi ni Mkamba, so okorwo Gĩkũyũ yako gĩtirĩ sawa nielewe mimi ni Mkamba. Amen. 1, nĩguo thereme na ũhoro ũrĩa wĩkaga kana wĩra-inĩ waku unahitaji mafuta, anointing. Sema anointing. Number 2, unahitaji kĩndũ gĩtagwo favor. Uga favor. Sema favor. Then number 3, you need flavor. Uga flavor. Nĩkĩo andũ maine andũ atano no he mũndũ ũmwe wĩ akũhutia ngoro. Si ni kweli? Tondũ ĩyo nĩyo flavor enayo. Tũngĩthiĩ mũkawa twĩtie cai,
he uria wetagia chocolate, he uria wetagia coffee, he uria wetagia cai wa macani. Kila mundu ena flavor yake, and in your life you need to have flavor. Niguo wacemania na andu kana wakorwo na andu ugakorwo mundu wa kwendekana kuiguika. So the three things: you need the anointing, you need the flavor, and you need the favor of God. And aya meha atungateri o mundu ena grace ne wega. Kila mtu akona neema yake. So when you are being a blessing to them, iyo neema inakuwa kwa maisha yako. Amen. Now, turaugire ate ngoma agotigithukanagia niguo akonyarire, no Ngai agotigithukanagia niguo akuhuthire wega. And rocine rwa mothe twahota kuona maundu maiganona na twathoma ibuku ria Ephesians chapter 6 verse 10 to 12. Ephesians chapter 6 verse 10 to 12. Very fast because of time. Dikomoiga gorekia on time. Ephesians chapter 6 verse 10 to 12 sa. Agisaragia kuna ya Kikuyu ndio tusome sisi wote. 1 2 go tuthome ithuothe. Ohoro tuthome ithuothe. 1 2 go. Verse 12 sisi wote ni odo. English kauga, finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God so that you may be able to stand against the wills of the devil. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of his age, against spiritual hosts of wickedness in heavenly places. In the book of Luke, behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions and over the powers of the enemy, and nothing shall be any means hurt you. Praise the name of the living God. Mwathani arogocwo. Na haha nĩ twahota kuona ati hena maroho maria ma operataga akauga, finally my brethren, be strong in the Lord. Ambĩrĩirie na gũtwĩra tũkorwo twĩna hinya harĩ Ngai, tondu tutari na hinya wake ni twatorio, tutari na hinya wa Ngai tutingihota kuona maundu manene. Na nikio kiugo kiratwirire the other day ati aria moe Ngai ni mekuheo hinya. Those who know their God, they shall be made strong and they shall do exploits. Aria moe Ngai ni mekuheo hinya na ni megwika maundu manene na magegania. Now rocine ni njokire na dauga ati andu aria manatherema maundu-ini maingi, he roho uria ukoragwo thutha wa undu ucio areka. Okoro areka biashara, he kigongona kiria kiaragiririo biashara yake. Okoro areka ministry, he na hinya uria ukoragwo thutha wa ministry yake. Na ithuothe haha tuikarite, maundu maria marekeka in our physical world makoragwo mambĩrĩirie in the spiritual. Maundu maria in the physical makorago mambĩrĩirie in the spiritual world. Mundu angienda gukunuha, mundu angienda kuona no wathira, ena njĩra ĩrĩa angĩhũthĩra easily, kana njĩra ĩrĩa angĩhũthĩra ahote gukunina na njĩra ya haraka muno. One, ti guku attack in your physical, ni guku attack in the spiritual. Praise the name of the living God. Niguo rware ndwaridia baga kumira in the physical, yambagia kumira in the spiritual. Niguo toge wambagia gutonga in the spiritual, niguo goka in the physical. Praise the name of the living God. Na haha in the spiritual, hau nigo hakoragwo na magongona maria matwaragiriria. Na nikio andu aingi makoragwo either when wambararĩtie altar ni kigongona tiguo, wambararĩtie kigongona kia Ngai
kana ũgakorwo wambararĩtie kĩgongona kĩa ũngoma. There are two types of altars. You are either raising a godly altar or you are raising a demonic altar. Either wambararĩtie kĩgongona kĩa Ngai kana kĩgongona kĩa ũngoma. Na kwĩna andũ arĩa tũrutaga mawĩra namo na aingĩ makoragwo mambararĩtie magongona mao matari maugai. Ogakora niguo biashara yake thereme, athire kwa ndwago na akiheo maundu na akirwo maundu na biashara yake inaendelea. Na ithue aya akristiano ni tukaa kigongona-ini haha, tukaririo, tukahoerwo na tukaruta sacrifice ito na kigongona giki gigatwaririria na tugathie tugatherema na maundu maito. Bwana Yesu asifiwe. Na ni tukite kuona, in fact, wana diko hujia reke twari uria kuhana maundu maingi maria marekika na maria turona marekika tondu kwina magongona maungoma maria mambararitio. Hindi ino turambiria maandamano, muthenya wa mbere okoro no ririkane makuirie andu 6. Am I saying the truth? Ria kere marakuire andu 9, yari 6 marogerereka plus 3 iroka 9. Ogirora codes cia demonic 666 nio tuonaga ne code ile kaumira siku za mwisho. Am I saying the truth? Na ogirora the system kana pattern yoria adu marakua in the name of mandamano. It is true kwena aria mararuta mandamano in the right way. No aria mena demonic agendas mabararetie magongona mao niguo mahote gwika sacrifices cia maundu maria o marenda. Ogetueria wega in the calendar and in the prophetic calendar, June, July na August niguo gukoragwo kwina ikuo iria nyingi muno. Ogirora June kwago kurari na lori ama truck iroragire andu Mombasa Road, nituronire 52 people died. Last week turona Wayakiwe 20 vehicles siragire accident, ginya reverend na mutumia wake marakuire PCA. Turona every time mbauto maria kana news iria turaigwa news cia sacrifices. Now December kweka one of the biggest sacrifices etagwo Halloween. Itugite Halloween. Last year marakuire ado 140 musemanio ini omwe na condition imwe ya kugia heart attack. Ado 140 marakuwa na the same issue. Why? Todo these times, these are not the last days. Is maeneo madha mamu iso. Haria wewe kama mkristiano utakaa kama umelala, shetani anakuja na kuondoa na kumaliza. Turonire statistics wagige kafete kukuja hivi chini every week athuri 10 mareyuraga 10. Ira on Friday ndirare masakaya na turare ni mwanake ucio arare sawa, the next thing areyuragire utuko. Every week someone is dying. Every week there is an altar erieretie thakame. And we cannot afford to be ignorant, because Ephesians erauga haro iria turaroa ti haro cia mwiri. They are spiritual battles. Praise the name of the living God. I have a privilege gukoro ne thiaga masukuru kuhujia. And the girls turare na weekend challenge. One of the girls oria gomekite ni tuwe horo wa basari. Tiguo makathie makagia na thungu kana ukagia thungu maumete nja, magoka makambia organizations cia kurihagira ciana cukuru na maroya ciana iria cina brains, smart children. Magoka magakwira muciari tondu nduri na school fees ndo kurihira mwana waku, ugathie ukaregister mwana waku agatwarwo ukerwo muthenya ona nigo tugakorwo na training ya gufundithia ciana, ugatuma mwana waku niguo athia trainwo aheo bia cia cukuru. Mathie marambia kuinitiate na kuingirio maundu-ini matari ma Ngai. Ugakora aratumwo ena agenda ya ukorwo lesbian, agatumwo ena agenda ya ukorwo gay, na akaingirio agatumwo athie recruit ciana ingi gwe system yao. Thiorore wall yakwa ni ukuona wira uria turaruta. There is a lot of work we are doing outside there. Na mwana uyo athie cukuru iyo arathie ena assignment ya kuguciriria ya githiini. And the things kana demonic altars iria cirekika kuria masukuru, they are not simple things. That's why mwana waku agethi form 1 arare good grade student
No akinya hado akabia kurema gukorona vitu mingi na hakuna kitu inatendeka. Warora, even in our churches, men are fewer than women. Am I saying the truth? Na idue tondu ni wira witu ni turutaga wira prison na my wife. To discharge body are prisoners. What the industrial area to na adhuri 3,600. What the industrial area 3,000. What the kamete wako 6,000. What the langata niko na 600 women. Adhuri ni oma ihorete kuria thini. Why? Because there is an altar that is speaking to destroy the men and to make sure women are crippled in pain. Praise the name of the living God. Na magogona maya ugakora kwanyu gutire he level mutakiraga. Ciana sitingekeria hado fulani na mathomo, hawezi pata pesa upitishe fulani. Why? Because kuna ile altar ya limitation. Kwena kigogona kiria gikugirireirie na nikio Peter au majela. One of the things the angel ekire eheririe kihigo kiria kiahigirageria we kuona mbere, the visibility. And ugakora magogona kana akristiano aige nitoe Ngai, nitoiguaga kiugo kia Ngai, no totire twamenya ate he magogona maria maratunyarira, magogona ma thina, magogona ma ndwari. Nejwe mamwe na miaka 60, miaka 50, miaka 70, no tuli wakenerera muturire waku. Why? Tondu hena kigogona kiria gikunyaririte na ndwari, hena kigogona kiria gikunyaririte na ruo, ukirihira ciana cukuru, ukimarihira, ukioya nginya loan o marihire, no matire moka magatwika kirathimo gwaku. Why? Tondu hena kigogona kiria gikoragwo gikwariria gitare kia Ngai. Turonire ira niguo Ngai ahuthere Abraham na njira nene, ambiria kimutigithukania na magogona ma baba wao, tondu baba wao ari muhoi mihianano. No Ngai ndangiamurathimire tondu akuite maundu mau, na muthenya wa mothe ndoka gukwira Ngai niaratutigithukania na magogona mau maria matuire matunyaririte, magogona ma ndwari, magogona ma kumenwo, magogona ma kunyararwo, magogona ma thina thini wa ritwa ria Jesu. Sema amen. Umothe no muhaka na tukubuja mathogona mau atia riria wathie kirima-ini na kwira Ngai ndirambararia kigogona giaku kiria kiaragia maundu mega, na watikira kigogona kia Ngai kiria kiaragia maundu mega kia barare, ukwambie kuona maundu maku magitherema. Praise the name of the living God. No thie thoko na murendia the same thing, murendia nyeni nyinyi wote, na he uria ukire ahoya, na he uria uthire oya mithaiga okaitiriria wira-ini wake, nyinyi wote mtauza, ni sawa. But ile itakupatia ushindi ni wewe mwenye umeinua madhabahu ya Mungu. He aria mathiaga interview agathie kwe mundu mugo the whole night, akerwo rehe maratathi maku na nguo irio gekira muthenya ucio, na agathie akerwo gekirwo maundu mau mothe, na agoka interview na akagia wira ucio. Sisi wa Kristo tondu twe ignorant, tutihoyaga, tuikaraga tukiugaga itafanyika, tugathie tuka lose that work, tugathie campaign tuka lose those positions. Why? Tondu aya mathie kuria kwa the kingdom of darkness, mathiaga maga sacrifice, mathiaga magaikara mejaga makiraga uria mekuga. Ithue tunakaa kwa Facebook, tumekaa kwa kanisa, tuikarite hatuombi. These people will dominate. Why? Tondu ni mamenyete handu hao ha go service altar. And when we take the matters kana maundu ma Ngai serious, we will be able to conquer the territories of the devil. Augire, we wrestle against the powers of darkness. Maundu maria marekeka in the spiritual are not easy things. Utironire mutumia aroraga mwana wake na akaria higo na mani ma mwana. Tutionete kodo DJ moto mugima ala record mutumia wake akenyua poison. Nituonete horo ta ucio na aka record na aga post Facebook. Thiko wahoro ni mikora taoni in case hado ando maguteithie marakuhura mbica. Mundu aingira roi ni gutherera aratherera, hado ando maguteithie mambagia kurecord matware Facebook. Ni ukweli? Kwa sababu tumekaa zile siku za ushetani kabisa. Tumekaa siku ambazo ziliandikwa kwa maandiko. We cannot afford kukaa kama tumenyamaza. A shut mouth is a shut destiny. No hakatuikare tuiguite
tuikare twi andu a mahoya, tuikare twi andu aria mararora ciana cito. Bwana Yesu asifiwe. Te mwana wako ndathia kanitha, ndo mugothia athie kanitha. If unaweza mchapa ende kwa shule, hata unaweza mchapa akuje kanisa. Because we are raising people akienda in schools. The kind principal thia agaikirio ciana me boarding. But zile vitu zinapitia kule ndani. Kama wewe mzazi hauko careful, tutapoteza watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ungegira tukone maundu marekika TikTok kana Instagram, ni waganu mutheri. Ungegira nyimbo iria cirainwo thiko ici, ungirore maugaga na gengeton kana na language yo marahuthira, mano aringika. Tondu mararia maundu matho ni vitu chafu. Na huyo mtoto ako 17 years. We must be prayerful people. Praise the name of the living God. Na andu aingi aria tuikarite haha aciari aitu, pressure kana murimu ucio ukoragwo winaguo, ndukite ni undu wina heho kana ndunyuaga cai mwega, ukite ni undu wa maundu maria tukuanetie ngoro-ini citu. Na nikio kiugo gikagwa nyimbo cia Suleimani 2:15 ati nyitira tufwe turia turi ya mithabibũ. Turahana wega no ngoro citu tukuanetie andu. Tuhana wega no kuanete mutumia ucio mukoragwo nake kiama. Rekera andu na Ngai akuhonie. Ngai ndangihota guikara handu hena maruo, ndungihota kwambararia kigongona kia Ngai okoro ngoro yaku ihuire ruo na kumena andu. Bwana Yesu asifiwe. Ndungikorwo we ambararitie kigongona kia Ngai ngoro-ini yaku na niwe ukuite njuko. We ni umenyaga no utahuraga bathi kanitha. We ni wewe no kugia ihu next. When wewe no hunyukite no tana haka maguru maguta. Why? Todo umefocus na mambo ya kidunia badala ufocus na mambo ya Mungu. Wewe nao wedete ado kama unapenda watu, hata Mungu anaanza kukupenda wewe. Sema amen. A Cristiano ni omatendanite. Maandamano mareke kile last month. Na duke moye Kitengela Ngakangundo Road yetagwo ya muzungu mweusi. Supermarket yake rasi no erathira. In 2 weeks Muslims brothers tondu ni amwithira maranyitanite mararuta girigana 50 girigana 20 biashara ni rarugamire wega. Thie kwe duka ya nyina wa Kamau ehana Fort Jesus kuria gwatigarire kwa sinu yonagagiririo indi ilikuwa duka ya mama Kamau. A Cristiano, we are not united. Riria twamnyitana hamwe ona biashara citocigotherema. Amen. Okoro yendagia nyeni, acha kuenda kununua kwa muhindi na anauza hiyo sukuma. Si kuja umsupport yeye. Okoro ena hardware, okoro yendagia gas. Si tu support sisi wenyewe na Mungu atubariki. Ama naongea uongo. Owewe goyo ni yendagia mahiga. No maya maitho akama wathi kuoya ma Abdullahi. Niguo ndakanore. Ndakahane wega kanitha. I'm telling you, we are the most rich people. Ogemenya biashara yayo the kire mundu ekaga na tugeto go support each other. Ndito tiatherema. Am I saying the truth? No ni okuma haho the ginya isili. Otigete kuosi anyi no ria wagige. We can support each other. Muslims brothers, tari turekeraga uhoro wa carpeting wall to wall. Dukeyo ya Muslims is medagia carpet yeo. Walker Town already tiles and carpet already 2300 mita emwe. Wathi kwe brothers as your Muslims mona niyo ekwaria tao ta Muslims arakune carpet yo na 1300 na dagienderia mo Kristo 1300 edagiria another Muslim nigo osio Muslim enderie mu Kristo riu thi dathio ya na 1300 mugeka osio ngigakinya town already 2300 difference area ya hau nene muno riria ndendaga kuya tio dathire ngemo ndo jwire yakwe hana ta ngemwira asalamu alaykum alaykum salam ngemoria i carpet na uzaja kanambia 1300 oyo kama utwale nake endeirio goro ni endeirio 1300 no neke manye ndeirie tondu monire ndi wao. You see, they are so united na marenda ma support adwa. Saying the truth, if we cross united to a family tuna support each other. I'm telling you the truth. Me wameketi hapa na sisi. Praise the name of the living God. Nore with adwa kanitha, we don't love each other. Kobera mo Cristiano mwenzako obia. Moka mwitia ginya onothio huru ke tari wasiona.
Am I saying the truth? Sisi wenyewe tukikopeshana pesa turudishangi. But when we are united, when we are walking, let me tell you the truth, we will come in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Reke twende andu to support each other. Let us work with unity. Wona jemerire rosine kanitha ni thibitari. Inyuothe haha mundorete mukite thibitari. Na wera wa mutungatiri ngiari uguo he uria ndiramunengera antibiotic, he uria ndiramunengera paracetamol, he uria ndiramunengera panadol, touma haha tukauma turi andu mahonete. Wona uyu ena gathina ga kwaria ka njuko tiga kumugutha, menya ni ndawa atahetwo, msupport mfunike. Wamenya uyu ni akomaga kanitha gukihunjio tiga kumucambia, mushtue we amka. Ukamenya riu we paracetamol ni strong, ni ambie kuingira system ine. No anyita tungikorwo na meciria ta mangai ati wendaga andu uria Ngai atwendete, ati uroraga andu uria Ngai aturoraga, uko na roho kubwa ambayo unaweza beba kitu kwa moyo wako, tutaenda mbinguni sisi wote. Aguthii iguru ni undu wa kumena mundu, nduri woraga, nduri wanyua njohi, nduri wathie kirabu, no rathie kwe ngoma gatwika ruko ni undu wa kumena na love each other. Na to love each other. Ona kigongona kiria tukwambararia kigongona kiria kirieragia mega ni undu wa miturire itu. Ni tuhunjairio haha every Sunday. Ni tuiguaga kiugo kia Ngai every Sunday. Wahingura radio ni uiguaga kiugo kia Ngai. Waingira Facebook ni uiguaga kiugo kia Ngai. No tutiekaga uria kiugo kia Ngai kirauga. If we do according to the will of God, magongona maya mao ngoma makoretwo magitunyarira matikurugama thiini wa ritwa ria Jesu. Sema amen. Tutigothi guthika athuri aitu ringi. No. Kanisa yetu itakuwa hadi na wazee. Amen. No kama treat wega. Ti watiga wa mwita kindu kina maguru mana rocine. No expect oke kanitha. No ka kanitha ina magerera mutungatiri mwathani arogocwo na gwako tigiro wa mwita kiundu. Hata kuja kanisa. Wazee nasema ukweli. Hata sisi wazee pia tukue vizuri. Amen. Tikororaga mama kamera wewe nakupenda. Oka smile kamera I love you. Oka make sure na kapoa na tunakapoa kama family. Uguo niguo tukuhota gukonka na magongona mamwe matiendaga mahoya, mendaga we ukorwo na the right attitude. Amen. Kuna mahali pa maombi na mahali pako pa kufanya kazi. Amen. And this is my prayer. Mweri uyu ukoretwo wa altar. This week tukirikia wiki ino, we musemanio, we evaluate. Urore undu uyu waninire muthe, undu uyu waninire maito, uhoro uyu ukoretwo gikika gwitu andu metagwo tari ko turare last week, andu aria othe metagwo ritwa riu meuragite othe wamekufa watu 7. The same way, the same name, the same way of death kwiuraga. We evaluate wiki ino urore niki gitunyariraga gwitu, mathomete magakinya ku, wira uria manambiriria biashara sikinyite ku, ciana si mahikite mahika ihiko ciao sikinyaga ko. Evaluate wiki ino wete kamusemanio no orere maundu maria maranina kwanyu. Wamenya 1 2 3 gia na muthenya wa mahoya wiki ino, ingia mahali pa prayer and fasting. Pray, uraga maliza nina madhabahu mau maogoma na wabararie magongona ma Ngai na wabararie kigongona kia Ngai maundu kumekwambia gutherema. Let me tell you the truth, maundu maria uruite namo to muhaka ciana ciaku cirowe. Unaweza simamisha leo kiria ndana roa nakio ciana ciakwa citikorwa ringi. Praise the name of the living God. Tondu kiugo giki kiroka witikio ukaga na kuigua kiugo kia Ngai. Tukiario tura build up our faith, tura build up witikio wito na wa build up wite kamusemanio. Evaluate yourself na uge mweri uyu tondu twanina uhoro wa altars, ni ndanina maundu mothe maria makoretwo magituriria, ni ndanina maundu mothe maria makoretwo magitunyarara na magitunyararithia, and we will see the hand of God prevail. Oya guko gwako na iguru, the right hand. Sema Baba, maroho yote ya shetani, maroho yote imeinuliwa kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na biashara zangu, ninaisambaratisha, ninaivunja katika jina la Yesu. Madhabahu yote ya ukoo, madhabahu yote ya laana, ninaikataa, ninaivunja
katika jina la Yesu. Ambia kwihoera tondu ni uwi gatosapa na kata roho yote ya shida. Ambia kwihoera he haundu kana kaundu wonaga karia gakoretwo gagikika gatari ka Ngai muturire-ini waku ona ciana-ini ciaku. Ambia kuaria uhoro ucio, sema ninaikataa, ninaisambaratisha magogona ma ndwari, magogona ma kuhinyiririka, magogona ma thina, nitamasambaratisha thiini wa ritwa ria kahinda karaya nikoretwo ngirira kahinda karaya, nitarega kurira riki, nitarega kunyanarika thiini wa ritwa ria Jesu. Magogona maria mambararirio gwito matari ma Ngai nitamakura, nitamakura, nitamakura thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwarite kahinda karaya twachantara makanda kigogona giki kia ndwari, kigogona giki gia sukari, kigogona giki gia asma, kia mahindi guturwo, nitakinyanarithia, nitakibunjanga na gukiananga thiini wa ritwa ria Jesu. Rugama ukihoyaga, simama tu mahali uko, bararia moko maku he Ngai, mwire Baba undu uyu ni ugie karaya, nitauninanga, nitaunanga thiini wa ritwa ria Jesu. Maroho maya ma thina gwito, maroho maya ma kuriraga umuthenya, maroho maya ma kuregwo, maroho maya ma kwaga guthoma, nitamananga thiini wa ritwa ria Jesu. Yapambia na sataya matondia basithia. O mundu gwito ni aturagwo ni mahindi, o mundu gwito no mwaka agiginyane niguo ne kirathimo. Nitwarega maroho maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwaregana na maundu maya maranyarira ciana cito, maundu maya maranyarira ciana cito me cukuru matingenyita kindu kudithio. Nitwamarega, nitwamarega thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwaregana yapamana saya ciana cito kwiuraga, ciana cito kuninwo ni njohi, ciana cito kuninwo ni maundu na nasa cia thino. Nitwarega thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia moko maito tukiambararia magogona ma Ngai, kigogona kiria kiaragia maundu mega, kigogona kiria kiaragia irathimo, kigogona kiria kiaragia gutorania. Kiu nikio twambararia thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia magogona ma mahoya, twambararia magogona ma gutorania, twambararia magogona ma gukumenya na kuririra na ku make sure hati kanitha yaku Baba ndiri contaminated thiini wa ritwa ria Jesu. Cotheriria mutumia uyu ukire murwaru, honia ngoro yake na honie mucurire wake. Cotheriria muthuri uyu ukire haha ni aririte kahinda karaya, reke Baba honie ngoro ciao, reke honie ngoro citu Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Undu ucio koretwo wirireirie Ngai agwikire nao mwire riu Baba ndi kanitha-ini umothe njikira undu uyu Mwathani. Ndikwenda kuma haha itarathimitwo, ndikwenda kuma haha ndina maithori ringi. Reke nyume haha ngirahaga wega wa Ngai, reke nyume haha ngiugaga Baba gukena ni nie uria ndi thiini waku Jesu. This is our prayer, Lord. This is our prayer, Master. Iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania wiurite na nikio. Abararia mugambo nikumenya we moto igoro we kaga we rete na nekeo
nikumenya we mundu tuigite moko maito thi tuhingite o maitho maito tarenge wi haha na ni unyarari ni magongona ma ndwari ni makuhinyiriirie kahinda karaya magongona ma ruo ma kunyararwo ni makuhinyiriirie kahinda karaya he maundu koretwo ukiona gwaku marekikana ni makoretwo magikika kahinda karaya na ni urona undu uyu ti wa ungai yere ni igongona ria mbararitio gwito na riu igongona nirio rikoretwo rigituhinyiriria tarenge ni igongona ria ndwari. Wewe unajua ile kitu ambayo imekuwa ikikusumbua na unasema leo enough is enough. Ndigocoka gwakwa ndina magongona maya ma ungoma na maundu maya mothe ndiroka kumarekereria kigongona-ini kia Ngai. Kuna kitu ambayo unajua haiko sawa, inua mkono juu. He maundu warora nirona hii si ya Mungu. Na tondu haha twina kigongona kiria kiaragia maundu mega na Ngai haha na kigongona giki gia guku gwitu Mukui ni njui ni kiaragia maundu mega, ni njui haha hena Ngai na ugiuka haha maundu mau mothe makoretwo magikuhinyiriria turamatiga haha thiini wa ritwa ria Jesu. Okorwo wi hau na ni uwi he undu urakuhinyiriria uka kigongona-ini oka tuhoe nawe. Come, ndugetigire mundu, just come, just come. Ukotulie maru hau, oka, Mungu anafanya. Just come, just come. Ukawaria nake ira Ngai ndamarehe mothe haha kigongona-ini na iwachilia yote hapa kwa madhabahu. Just come and talk to him. Tukihoerwo ni mutungatiri mothe turamatiga haha. Just come, just come, just come. Na woka haha bararia moko maku hari Ngai. Ira Mwathani mothe ni ndamarehe hariwe, ni ndamarehe hariwe. Magongona maria makoretwo makiaria matari ma Ngai, magongona maria mambarario gwitu matari ma Ngai, ni twamananga thiini wa ritwa ria Jesu. Twateng'era kigongona-ini giaku tondu haha nio hena kihonio gitu, tondu haha nio hena gukurwo gwitu Mwathani. Haha niho twateng'erera Ngai. Honia family cito, honia miturire itu, tuhonie Baba mutungatiri yake tuhoera Ngai. Reke Baba tume haha tukirahaga wega waku, reke tume haha tukiugaga Ngai ni utwikiire, reke tume haha tukiugaga Baba ni tuonete guoko gwaku. Mutungatiri Grace tuhoere. Niwagiriire muthamaki munene wa nene, ni twagutia na twagoca ritwa riaku, ritwa riria riagiriire gukira maritwa maria mangi mothe manetanwo, ritwa riria rigwetagwo ithe witu wa matu-ini maundu manene magekika. Ni tukwenda gugucokeria ngatho na gugutia tondu we niwe maundu maria mahithe muno ngoro-ini cia andu. Otoria kiugo giaku kiratwira ati we niwe uthuthuragia ngoro citu na meciria maitu kamenya maundu maria mahithe muno. Ngai ngoro yothe thiini wa giikaro giki yoka ni tondu ithe witu wa matu-ini ni wa miariria, na ithe witu wa matu-ini ni mokite ni tondu o mundu ni eririirie kwaurwo, na tondu ratwira ati tukunengere maundu maitu maria mothe maturituhagira nawe ni urituhotanagira. Ngai tondu ni witagwo no kaigua ihinda riri Mwathani, ngoro ici cioimira na undu wa gugwitikia, ngoro ici cioimira na undu wa gugwitikia Ngai, ngoro ici cioimira na undu wa gukwihoka. Mena witikio munene Mwathani ati o mundu ni uraura murigo wake muthenya wa umuthi. Ngai wa aria me muoyo we niwe wonaga igongona iria ciambararaga miturire-ini itu igatunyarira.
igongona iria ciambararĩte thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ikaharagania bamĩrĩ citũ, ciana na aciari makoranwo, athuri na atumia makoranwo, mĩciĩ ĩgathira Ngai, biacara igakua, gũkaga gũtherema ithe witũ wa matu-inĩ, mĩgũnda ĩkaga kuma kĩndũ, kĩgongona kĩa ũthingu rĩu nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, twagũthaitha nĩgetha warie maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ twagũthaitha nĩ tondũ we Ngai cia mbari ikuonaga ikoinĩkanga icunjĩ, rĩu reke Ngai ici ciunĩkange icunjĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha arĩa Ngai matũũraga na Ngai cingĩtiga Ngai ũrĩa wa ma. Muthenya wa ũmũthĩ mahehenjwo nĩ hinya waku, muthenya wa ũmũthĩ mahehenjwo nĩ ũnene waku, mahehenjwo nĩ ũthamaki waku Ngai, na nĩgetha kwambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ kĩngĩ kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Wa mwega na mũtheru, maithori maya maraihũgia kĩgongona namo we nowe ũngĩmona, na maithori maya Mwathani we nowe ũĩ hitho yamo. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ maruta Jehova, ona kuoya ikinya rĩa gũka kũrehe mĩrigo yao kĩgongona-inĩ. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ gũtikoime mũndũ nyũmba ĩno na mũrigo ũrĩa arehe. Ngai reke matige, tondũ ũratwĩra mũtharaba-inĩ wa Calvary nĩho mĩrigo itũ tũtwaraga. Mũtharaba-inĩ wa Calvary nĩho tuohoragĩrwo, mũtharaba-inĩ wa Calvary nĩho tũhonagio, mũtharaba-inĩ wa Calvary nĩho tũheagwo hotani. Jehova Ngai warĩa me muoyo nĩwe tũgwetereire. Harũrũka rĩu Mwathani wĩyarĩrĩrie, harũrũka Mwathani nĩgetha ũcine Ngai kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ gĩaku. Cina Mwathani mwaki wa roho, harũrũka rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harũrũka nĩgetha ũcine wĩra wothe wa nduma, harũrũka nĩgetha ũthahie irĩkanĩro na igongona iria itoimanĩte nawe, na nĩgetha andũ aku megĩre na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ, na nĩgetha kuma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wĩkĩre rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twa andũ aku Ngai, nĩgetha makũgocage ithe witũ na makwambararagie na magũtĩage. Ngai arĩa mangĩkorwo marũgama makũgerie, jidhihirishe ya kwamba atĩ Ngai ndũgeragio, tondũ magĩcoka kuma haha nĩ ũgũkorwo mekĩire maũndũ manene. Mwathani harũrũka, harũrũka na rĩrĩ Ngai, muthenya wa ũmũthĩ ndũgatuĩke mũthenya wa mũthia wa gũcemania nawe. Reke twĩriragĩrie gũcemanagia nawe o mũthenya o mũthenya o mũthenya, nĩgetha twacemania nawe Ngai nawe ũgatũtungata na ũgatwĩka wega. Nĩwe twetereire Mwathani, nĩ harĩ we twerekereria Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu. Harũrũka nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ, no twaũre Mwathani, tondũ wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia, tondũ we nĩwe ũtũkuagĩra mĩrigo. Twaũre Mwathani, nĩ tũnogete, nĩ tũkuĩte ihinda iraya, rĩu ũka Mwathani, nĩ twakinya mũico, nĩ twakinya mũico Baba, nĩ twakinya mũico. Twaũre Ngai, na maũndũ maya matikanecokere rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Igongona iria itũraga iriũkaga igatũhinyĩrĩria, nĩcio twahikinyĩrĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na twandiclare tha na ũtugi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũtheru Baba, wĩ mwĩhokeku. We have a testimony of what you have been doing in our lives, na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩkaga maũndũ manene. Mwathani, individually tũteithie rĩu kwĩgwatĩra, tũteithie kwĩgwatĩra. O mũndũ egwatĩre kĩrathimo gĩake, o mũndũ egwatĩre ũhonio wake, o mũndũ egwatĩre kuohorwo gwake, o mũndũ egwatĩre kũhotanĩrwo gwake, mũndũ ehotanĩre rĩu, mũndũ egwatĩre kĩgongona gĩa ũthingu, nĩgetha kĩarie mũtũrĩre-inĩ waku kuma mũthenya wa ũmũthĩ ona mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe ũgũtũra. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ,
kũngĩkorwo nĩ ũgũkĩte na igongona rĩaku rĩa kuohorwo na nĩ ũkwenda kũrĩruta tũkĩrehe mũhothi nĩ tũkũiga gĩkabũ haha nĩgetha ũcio kũiguaga ena mũrigo ekwenda kũrutĩra igongona tũtikwenda kũhingĩrĩria mũndũ oro na ũmwe kũndũ ũguo tũkũrũgama na igũrũ ũmũthĩ tũkũina ciothe iria tũtainaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ cia kũgoca ciothe Sunday tũkaina cia nũti. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ngwenda kũria praise team ĩtĩkĩre ĩrũgame matũtongorie na nyĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩgocaga Ngai tũkĩrehage mũhothi witũ wa mwĩhĩtwa na ũkĩrehe igongona rĩrĩa rĩngĩ ũkwenda kũrehe nĩgetha Ngai akuohore. Twerwo gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ thogora na mũndũ wetagwo Mũthamaki Daudi rĩrĩa athire kũgũra kaburi ya gũthikana akĩrwo aheo kĩgongona arauro oigire niĩ ndingĩruta igongona rĩtarĩ na thogora na ithuĩ tũrute igongona rĩna thogora nĩgetha nake Ngai atuĩke wa gũtuĩka maũndũ manene. Karibuni. Twina mũrata ũtanarĩ angĩ nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro ikamũtiga nginya ngoima thĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩkĩaire thakayo kwerũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ĩrĩa ndeteire ĩtetie njĩra we nĩanjonirie njĩra ya muoyo akĩheo kĩmũrĩ kĩega ikamũtiga nginya ngoima thĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro
kugatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku na watũruta na kiugo kĩa hinya mũno. Ngai ithe witũ, ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩrĩa kĩaragia maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, tũgũgũtĩĩa mũno Mwathani na tũkanyiha mũno Ngai, nĩ tondũ nĩ watũruta maũndũ mũno mahithĩtwo ũhoro-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩroragĩrĩria maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Rĩu Mwathani, indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, na ici twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ iria imwe Mwathani ũtũrathimĩte kumana na umithio wa mĩgũnda itũ, biacara, mawĩra ma kwandĩkwo, ona kũngĩ kũingĩ Mwathani ũtũrathimĩire kuo, na nĩgetha Mwathani tuonage Ngai ithe witũ mabataro maitũ kana maũndũ marĩa mothe Mwathani tũbataranĩtio nĩmo Ngai ithe witũ nĩ ũtũrathimaga, tũimagara tũkona Ngai ithe witũ ũkoragwo wĩriumagĩra witũ na icokero ritũ, na tuonaga ũgĩtũtuga na ũtugi waku wa magegania. Yũkĩ ici Mwathani ũcirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku wa kũmemerekia ngumo yaku gũkuhĩ ona kũraya, ona makĩria nĩgetha ndũmĩrĩri yaku na kiugo gĩaku ĩkinyĩre ona arĩa matakũĩ. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani maheana na wendo, ĩtĩkĩra kũmonekanĩra o mũndũ rita rĩake. Ihoya rĩothe o ũmwe witũ tũrũgamĩtie mbere na gĩtĩ gĩaku gĩa tha, twahoya kũringana na ũtonga waku wa igũrũ, ũrotũhingĩria rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ũtwĩkage maũndũ mega, ũkoragwo riumagĩra witũ na icokero ritũ, ũrathimage wĩra wa moko maitũ Mwathani, na nĩgetha Mwathani ona makũmbĩ maitũ maingĩhie, nĩgetha tuonage nyingĩ citũ cia gwĩteithia ona cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, twĩkũhoya ũtugi waku ũtũranage hamwe na ithuĩ, nakĩo kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtwĩkage wega ona maũndũ-inĩ maitũ mothe, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya, amen. Tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Tũrũgamĩte oro ũguo, rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twakwĩra nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma mahinda marĩa tũingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani nĩ ũtwarĩirie na nĩ ũtũrutĩte, nĩ ũtũririkanĩtie, nĩ ũtũkanĩtie, na nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega. Mwathani twakũhoya nĩgetha o ithuothe ũtũteithie o mũndũ kũmenya kũrũgama harĩa he hake, nĩgetha nawe ũke ũcemanie na ithuĩ na ũtũrathime ona ũtwĩke maũndũ manene. Wiki ĩno twambĩrĩria twamĩiga moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie, ũtũrĩithie, ũtũmenyerere, ũtũhithe, ũtuonererie njĩra, ũreke ũtheri wa ũthiũ waku Mwathani ũtwarĩre, na nĩgetha kũrĩa guothe tũgũkorwo tũrĩ, ithe witũ wa matu-inĩ wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, no tũigane ikĩro-inĩ ciothe. Rathima mĩciĩ itũ, rathima mawĩra maitũ, rathima bũrũri witũ, rathima Mwathani ona kanitha waku, rathima kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo. Thengiũ tondũ kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ twacokia ngatho, kĩrĩa tũtarĩ nĩ twetereire, na no tũĩ atĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinyanĩra no ũgũtũhe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa tondũ wa kũmenya wega nĩ ũtũiguaga, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ, irotwĩka ta magongona magĩrĩire na mena mũtararĩko mwega mbere ya Ngai makinya gĩtĩ-inĩ gĩake atũrathime. Thank you. Mugie na wiki njega. Asante sana Evangelist kwa kuwa pamoja nasi, pamoja na mke wako. Mwende na salamu zetu na Mungu awabariki sana. Otimu ĩno ĩrũgamĩte haha ĩthiĩ na mbere na kũgoca, tũrũgamĩte ũguo twĩ hamwe nao nĩgetha na ithuĩ tũrices.
Ngikena wegekeno, hallelujah, wegekeno, hallelujah, ngikena wegekeno, hallelujah, wegekeno, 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 so kolera that so kolera me that so haleha wele kana wele kana wele kana halema kolera ma no kete kolera ma no kete